Thutha wa kumurika thabarĩ ĩrĩa bũrũri wa Kenya wagerire nĩguo kwĩgwatĩra gatiba njerũ na gũcoka kumurika mamwe ma maũndũ marĩa Kenya ĩkinyanĩirie kana kwaga gũkinyanĩria kũringana na gatiba njerũ o rĩrĩ tuthiĩte na mbere gũkũngũĩra mĩaka kenda kuma kũhĩtũkio gwa gatiba ĩno. Ũmũthĩ tũkũmũrĩka ũteti ũrĩa ũkoretwo ũcacĩte ũkĩendekithia gũtabanio mogarũrũku gatiba-inĩ kũhĩtũkĩra kura ya mawoni. Miaka kenda thutha-inĩ na mĩhang'o ya gũtabania mogarũrũku maya kũhĩtũkĩra kura ya mawoni ĩroneka gũkorwo ĩnyitithĩtio thing'a. Gũkũ ikundi itiganĩte cia kĩũteti iheanĩte mendekithia ngũrani rĩrĩa atongoria a kĩũteti mathiĩte na mbere gũkanĩrĩra kĩng'ang'a-inĩ kumana na mĩrũgamo ngũrani ĩgiĩ rĩendekithia rĩrĩ. Wananchi ndio wataamua mwisho, na wananchi wanajua ni nini kinawafaa. Now you cannot just wake up one morning and go to your office and begin to draft amendment to the constitution. Rĩendekithia rĩa mũtongoria wa Third Way Alliance Ekuru Aukot rĩapunguza mzigo rĩonekete kũhanyũkia mĩhang'o ĩno ya kura ya mawoni. Kuona nĩ marĩkĩtie kũheo rũtha rwa gũtemania mendekithia mao mbunge-inĩ cia kaunti nĩguo gwetha ũnyiti mbaru. MPs should not bother with mambo ya maendeleo. Let's take maendeleo to the ward level. They should go to parliament and focus on only three functions. No kũringana na spika wa bunge ya kaunti ya Nyandarua no nowe mũikarĩri gĩtĩ wa kĩũngano kĩa bunge ciothe cia kaunti bũrũri-inĩ Ndegwa Wahome. Kwaga kwa watho wa ũrĩa kura ya mawoni ĩbatiĩ gũtabanio nĩ ũndũ gũkorwo ũrĩ mũhĩnga mũnene harĩ igeria rĩa gũtabanio gwa kura ya mawoni. Gũkũ mũtaaramu wa kĩũteti Profesa Peter Kagwanja ahinyĩrĩirie nĩ harĩ bata wa gũtabanio gwa kura ĩno. Gũtirĩ watho ũharĩrĩirio wa gwĩtĩkĩria referendum ĩhanĩke, na gũtarĩ na referendum law. Kĩrĩa kĩrakwĩra nĩ atĩ andũ magũtwarana magoti-inĩ, makũgiana magoti-inĩ, makũrũndana magoti-inĩ 2022. Mawoni makwa na ndirĩ na doubt nĩ atĩ tũgakorwo tũgĩka ithurano na katiba ĩno ngũrũ twĩnayo. Itĩ tũracoka gũthondeka nyamũ ya power sharing. Tondũ power sharing nĩ twarehire kuma thirikari ya gatagatĩ nginya thirikari cia matũra nicio tureta counties. Tũkĩriganĩrwo nĩ gũthondeka power sharing harĩa igũrũ ikorora political interests. Na political interests cia bũrũri ũyũ idefinagwo in tribes. Thengia wa punguza mzigo kamĩtĩ ĩrĩa yombirwo kũrutithia wĩra ngeithi cia President Kenyatta na Raila Odinga nĩ ĩrĩkĩtie kũngania mawoni ma Akenya kũndũ gũtiganĩte. Kũrĩa rĩu mathiĩte kĩheri kwandĩka riboti ya mũthia na ĩrĩa ĩrĩkanĩte gũkorwo arĩ mendekithia magũtabanio gwa kura ya mawoni. No rĩu gũtirĩ mũtaratara, andũ othe nĩ kũratha nduma-inĩ wĩcirĩtie mũguo no ũcemanie na kĩndũ. No ũrĩa kũhana mbere itũ kana nĩ BBI kana nĩ punguza mzigo kwĩna nduma nyingĩ mũno. Maya arĩ mamwe ma mendekithia marĩa meyumĩrĩtie megiĩ gũtabanio gwa kura ya mawoni bũrũri-inĩ. Wa kwĩyumĩria nĩ atĩ no kwa ihinda mbere ya ikundi ingĩ cieyumĩrĩtie na mendekithia o ta maya kana ngũrani. Gũkũ ataaramu a kĩũteti maugĩte itua rĩa kana nĩ gũgũkorwo na kura ya mawoni mbere ya 2022 nĩ kĩũria kĩa nĩrĩ ĩrĩtikana nĩ ĩkahanĩka. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaũra wa Gunya.